Kimako na mugagayo muingi ni igomeire aikari a itoro ria Nginyi mwena wa Mitubiri Gatanga ya Kianda thutha wa mwiri wa kairitu kamwe kuonekana utari ciiga ta maitho rurimi ona ndwara. Mwana uyu wa ukuru wa miaka itatu na nuthu orire thutha wa nyina kumutiga kwa mwari wa nyina na agithi kanitha na akihunduka mucii ndacokire kuona mwana uyu kiriga kia uria orire gigituria ene mucii uyu thabari-ini ya kumwetha. Thiku 11 niguo turonire mwana rui demu akarutwo maitho na kiara giki na giki kanini na gaka ka maguru na akarutwo nginya maitho na arafu magego ataganĩte ũguo nĩ ruo rũrĩa aiguĩte na akaingĩrio kamũtĩ thĩinĩ na rũrĩmĩ ndarĩ. Ihoya rĩakwa kũrĩ thirikari atĩ thirikari nĩ kuoya ikinya imenyerere na kũrora ciana na gũcigitĩra tondũ nĩ haki yao ya gĩgatiba. Wa muira kairitu gaka korite kuratuika kuri na mwanake umwe mugeni wonekanaga akiriunga matũra-inĩ mau uria migendere yake yekirirwo nganja nĩ muingi wa guku na mahinda kwa mahinda ndagaga thwiti muhuko-inĩ wake. Riu nigetha mwana oneka wa keri mwanake ucio ngimwona hatagwo ha Nyambura ngicomoka kugira iria nie ndaigure njure ya mburuka ndamuona ngimutengeria ngihura mwanake ucio mateke na thaburia ngitunya mutumia ngiheta ngimuhura harare nene muno mwanake ucio ndaurire ngimuhura harare nene muno kiugo kiria riria kiugo kimwe niyo kio aranjuria marekwira giko iki kia gukorwo kiratabanio ni mundu utari wa guku na marahinyiriria thirikari imahe ugitiri. Kihatukire nakio mwana tucio kurutwo magongona mothe na tuwe wiki marioka ningi moyo ungi thitutire na kaciana marioka moyo ungi ritukire na kiha kinene muno tutirakoma thirikari yetuteithie. Ica ikuhi mwana ungi wa miaka 9 mwana wa Kigumo ni erega kunyitwo kia hinya na kuragwo thutha wa kuringwo na kindu kiritu mutwe na mwikwiro wa ngero agicoka guikio thiini na thiku imwe hituku nyumba yake ikimundio mwaki. Ona kuria twatwarire riboti kuga mwana ni orire gukorwo kwina follow up ati ona uigue witaraia wa Kenya ati thirikari iria ucagurite kana andu aria ucagurite nigetha manyitirire mwena ucio ugitiri gutiri ona umwe wanakinya thiini wa mucii uyu kuria kana kumenya ni hatu akinyirie. Ngiribotera Inooro TV kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a ni njitagwo Julius Karithi wa Munene.